Atumia aya macemanĩtie kwandĩka mendekithia mao marĩa marenda gũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩgĩte gũthugundwo kũmũrĩka ngero iria ikoretwo igĩtũngio atumia. To engage the institutions that are very much in the forefront to fighting matters to do with GBV. We also looked at reviewing the GBV policies within different counties that are already being tabled. That can be criminalized, just like murder or rape, or it has to be put into law, so that any person that is found perpetrating issues on women or girls can face the law like a murderer, like a rapist, like a thief. Kũringana na ikundi ici iria irũagĩra ihooto cia atumia, marauga macira marĩa makuruhanĩte na ngero ici matiratuithanio na ihenya, ũndũ ũrĩa ũratũma ingĩ nyingĩ gũtabanio. Kaba tũkorwo na macira marĩa marahĩtũkio na ihenya, andũ makohũka na magatuĩrwo megũtuĩrwo, nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩna mawoni ma gwĩka ũũru, kũhũra atumia kana kũraga mũtumia ndagacokera gĩko kĩu. Rĩu mendekithĩtie ngero cia kũragwo kwa atumia kwandĩkwo ta wĩkinaĩ na kũhingũrwo kwa metha ya kwandĩkithia riboti ici ceceni-inĩ cia borithi ciothe bũrũri-inĩ. Femicide ne declare ta national disaster. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ marĩhi ma P3 meherio kaimana. Atumia na airĩtu a bũrũri ũyũ nĩ twarega kũhũrwo na kũrĩhagĩra P3. Kaunti imwe irĩhagia 2,000, ingĩ 3,000, ingĩ 5,000. Tũtikũrĩha rĩngĩ. County government nĩ igaramie marĩhi ma P3. Tũtikũrĩha rĩngĩ, nĩ twarega. Can't pay, won't pay. Atumia aya marĩ kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kũrĩa marĩkia kwandĩka mendekithia maya makaneana kamĩtĩ-inĩ ĩno. Tũgũcokanĩria tũthondeke memorandum, tũkũmĩnengera technical committee, technical working group ĩrathondekirwo kwarĩrĩria ũhoro wa kũhũrwo kwa atumia na kũragwo kwa atumia. Ĩrathondekirwo nĩ president na nĩ tũrenda kũmahe recommendation iria cigũkorwo ciama citikagũtuĩka nĩ andũ magũikara thĩ handũ ũguo mandĩke, tũrenda kũmahe iria ciumĩte kũrĩ atumia kuma icagi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.